Habari zenu? Nzuri sana. Mko salama? Kabisa. Good to see you people. Thank you. Muri okuo? Turi okuo. Jehova niamumenyereire? Ye ni wega muno. Mwi thayu? Thayu wa Ngai ugatuigana. Umuthi ni muthenya munene. Umuthi ni Jumamothi. Ni njui mwe moyo uguo? Niguo. Turaririkana. Tarora kamera eno wambe umere wiu. Ni uriku no urara. Niwe riu. Nie? Nie njitagwo Ann wa Irimũ wa Mwaura. No ta utanoka he maritwa ri. Niki mwathakara uguo ndirona mucainite gucaina. Ni tucainite. Ni riri wa Ngai. Mutiakihana wega. Ni riri wa Ngai tondu ni atutuire matigari. No kwina makomete mucari. Na ithuĩ ni turaria. Yes. Ona tuna kawonje kanini ri. Turagatha Ngai tondu twi matigari make. Right, good. Yeah. Kamondo ndwagicaina muno. Ni weakness njorua. Ngai akendagia urenda. Ni riu ndakingenetie. Ni wihana. Tondu kwiragwo atiriri, miaka ya thina yathira ri, Mwathani ni agaturora. Tondu hari hindi twekiraga nguo kana ndekira mubuto ngeterera ukiume. Ndiwikire ringi. Wikaga atia? Umuthi uyu ri, urwaga kumoro ikara. Riu ri citimenyekaga na njira nguhi. Wow, kero tumumenye wega officially. Twire maritwa maku na tugicoka tukikinya riu ringi. Hari twandaiga njitagwo Ann wa Irimũ wa muthiri ugwitwo Mwaura. Ucio niwe kihenji kia maini. Niwe wanyendire. Na nituthiangite. Twina ciana igiri. Na onokorwo tukihikania tondu twakikire uhiki mutheru ri. Ndiakire na maitho maya uranyona mena congo matarona. Ndari mundu ndeoneire kihenji wakwa. No undu mwe urangenia ni atiriri. Wathe ti kwiremu. Na riu uria ngenete ni ati ona ndagia na wathe ri ndamenire turi o hamwe nake na no ani support one there. Yeah. Wow, good. Ucio ni Ann wa Irimũ. Na no toria wakiona ndarona na ni egugitwira kiria giatumire age kuona kana maitho mori. Sawa sawa? Kamondo. Atiriri atigite wewe kuiturura. Ni nio cio. Nderehire na methita nguku. Riu ngiananirira ri. Amenya ndigugiika. O ndute thauti ingi riu muhuko. Thengiu muno. Geithia muthikiriria na mwiroreri. Ukimwira wiu. Niguo. Na nikani uramona. Okay, thengiu muno mwiroreri. Ni nie njitagwo Charles Kamondo wa Njugu ni maitu. Na ngiumite kuria gwitagwo kaunti ya Nyeri. Na akimwiri ngiruta wira ta thuri a kanitha wega. Akimwiri ndi muthuri wa mutumia uria ogoka. Hallelujah. Muthuri wa mutumia uria ogoka. Wa muiretu uria ogoka ndi mutwe mutumia. Amen. Yes. Ni. Okay. Riu ngiumite kuria gwitagwo Walazo Jet kuu nikuo njiarirwo na ngakirererwo kuo. Na ngagikorwo ndi na challenges itiganite. Wa mbere ni ati ni ndaciarirwo ndikiri na mawathe matiganite ta ati ndiahotaga guthie na maguru wega. Na ona ti ati wega ndiahotaga guthie mami witu akenjugurigira kundu gwitagwo gwa King'athia kuria na Rumoro. Ngithimwo iratu cia cuma ngikihota gwitwaraga. Thutha ucio ni ndakiri na mathina magitiganite. Ni utagugitara maitho tondu ndirakiona. Wega. Utagutara maitho. Ni. Okay. Good. Ucio ni Kamondo. Kitabu tucoke kwi Ann Halili. Yes. Ann. Yeah. Gitumi kinene gia hihi gukorwo ati no maitho maku ni mora na ndukona ringi. Uguo niguo aciaritwo. Nie tiguo ndaciarirwo. Undu mwe ndakwira mwiroreri ni ati nie my husband ndamuonire wega na ngiona mundu ni twaganirirwo nake. Koguo ona tikuga ati ni kureherwo ndareheirwo. Nie ni kwionera ndeyoneire. Undu mwe urangenia ni atiriri. Mahinda ni mathiaga. Na undu ni uthio gecokera tondu nie ni nguririkana njikarite gwakwa ngirorera Kamondo. Wina maitho. Uyu riu ndaigua araria haha mwena uyu wa mothe wakwa. Ndamwiragira o na maitho maya. Koguo maitho maya ni hindi marorire. Na tikura uguo ndaguthirwo ni muti. Ukiuma ku. Ngiuma wira.
riu ndaguthwo ngiuma wira ri ndaguthirwo ritho riri ria umotho ndaguthwo kuma mutwe ndaguthirwo ki branch kiari na hionge ki branch kimwe gikingutha mutwe kiu kingi gikingutha ritho riu ndathie thibitari ri ndagitari akiuga ati niona hena gathakame guku thiini ritho riri ria light riu muthuri wakwa akimwira aca tigana na riri ria right tondu ithuĩ tũgũkĩte nĩ rĩrĩ rĩa ũmotho na nĩ rĩo aragũthĩtwo. Ũguo ndagĩtarĩ agĩtigana na rĩrĩa rĩna thĩna agĩthiĩ kwĩ rĩrĩa rĩrona. Rĩu kuma hau rĩ nĩ niĩ ũcio kuma mũthenya ũcio rĩ njikarĩte ũguo njetereire Mwathani nĩ tondũ no akĩhingũre ĩni. Okay, ũcio nĩ Ann. Ũguo nĩguo maitho make marorire. Kwarĩ mwaka ũrĩkũ? Ndagũthirwo 2016. 2016. Nĩ ũgerangĩtie kũrigitangwo kũingĩ thibitarĩ nyingĩ kũrĩa gwĩtagwo Ngagĩkũyũ, Anga Lions, ngathiĩ MP SHA nĩ ndatũmirwo kũu, nĩ ndaumire INU kũrĩa Westland. Rĩu recently ndĩrarigĩrĩirie Tanwek kũrĩa Bomet, kũu nĩkuo ndĩrathiaga. Thiĩte nginya Bomet nĩkuo ndigĩrĩirie. Rĩu manjĩraga ona ingĩthĩnjwo atĩ njuge nĩ ngũthĩnjwo rĩ rĩu ona nĩ ruo rĩngĩ ngwĩrehera njeterere itua rĩa Ngai na rĩu niĩ njetereire itua rĩa Ngai tondũ rĩu nĩrĩo rĩega na nĩ rĩ hinya ona gũkĩra mandagĩtarĩ na kiugo kĩa mũico kiumaga kwĩ Ngai no wĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ndũgeka ndũkona no Ngai angiuga nĩ ũkona rĩ nĩwe na right ya mũico nĩwe ũgekĩra tiki ya mũico. Nĩkĩ ndĩrona magĩcoka ica ikuhĩ maitho nĩ tondũ wa wĩtĩkio ndũrĩte na wĩtĩkio ũcio. Amen. Nĩ tũgũcoka thutha hanini wona tũima gwĩ Kamondo nĩgetha twĩre before ũrĩte maitho rĩ kana kwĩ maũndũ mangĩ wanagerera na hihi magatũma ngoro yaku ĩiname. Kamondo ũcio atĩrĩrĩ rĩu maitho waciarwo ũtarĩ kana moka kũra baadaye? Niĩ reke ngwĩre mũrũ wa ithe witũ ndaciarirwo ũguo ndĩ ũguo ndariĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa mwĩroreri nĩ kuuga atĩ mationaga wega atĩ ndingĩtheria nĩwona ndingĩhota yani kũmenya nĩ atĩa. Rĩu ndathiaga ona thukuru rĩrĩa gwakinyire nĩ ngũthiĩ rĩ ngwĩciria ndathiaga gũikaria mũndũ agĩthũkũma mwarimũ agĩthũkũma na nĩ ndakĩrĩ mathĩna matiganĩte kwanja thĩna ũrĩa wangĩtĩire mũno hinya na waremete nginya mandagĩtarĩ nĩ thĩna warĩ ho atĩ mũrimũ wanyitaga nĩ ta kĩbaba wanyũmagia reke ngũthaithe ngwĩre na nginya rĩu mami gũkariga nĩ atĩa tondũ nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndatwarirwo thibitarĩ itekwĩigua ngwĩte thukuru ndakĩgwa thukuru rĩu ndagĩtwarwo nĩ ũcio rĩu tũkĩrĩkanĩra na Ngai ũyũ mũrimũ ũnjehererie tondũ mũrimũ ũcio mami angĩagire ndawa kana angĩagire mbeca cia kũgũra ndawa nĩ ndarwaraga na njĩra nene mũno na hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire rĩu nĩ ngũrwara mũno ndĩ kũu thibitarĩ nĩ ndahoire Ngai ngĩmwĩra Mwathani ũnjehererie mũrimũ ũyũ ndagũthaitha ona kaba maitho maikare oro ũguo kaba ndigwo ngĩgĩe tũng'ang'anage na maitho no mũrimũ ũcio nĩ ũngĩanjehutirie maya Ngai no nake Ngai nĩ akĩiguaga na ahonia reke njuge hĩndĩ ĩrĩa ndarwarire o rita rĩmwe ndarwara rita rĩmwe ndagĩtarĩ rĩu nĩ akĩrehagĩra mami ndawa hau hakuhĩ amũrehera rĩu mami akwa akĩoera hau hakuhĩ no ndawa ingĩagire kũrwara kũrĩa ndarwaraga narwaraga na njĩra nene mũno. Nĩ ũgũcoka ũhone na wahonirie atĩa mũrimũ ũcio? Katarĩ ihoya nderire Ngai anjehererie niĩ kuma kũrwara hĩndĩ ĩyo ndarwarĩire thibitarĩ ngwĩte thukuru hau ngũkwĩraga ndiarwarire rĩngĩ no mũrimũ ũcio nĩ wandindĩkĩte nginya ndĩna mĩaka 10 na kĩndũ. Ũguo we nĩ wĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ hinya wa mahoya? Ĩni ta reke ngwĩre na nĩ njũĩ atĩrĩrĩ Ngai ndacenjagio nĩ kĩndũ ona ndacenjagio nĩ ũndũ nĩwe ũcenjagia ĩni tondũ kũrĩa nginyĩte ona ndigĩkinyĩte nĩ maitho ona kũrĩa ndĩrathiĩ ndiĩhokete maitho
ndihokete Ngai ona aze aria ona mena maitho ni nigetha ngithonge. Haleluya. Amen. Nĩ wĩtĩkĩtio na ica ikuhĩ no ũthiĩ ũguo wone tondũ Ngai e hinya. Akĩrĩ hinya reke ngwĩre nĩ ndamakĩte mũno kwanja tũgĩcoka harĩa ha maitho tondũ nĩ ndakĩgera ngĩtio kũrĩa gwĩtagwo PGH nyinĩire mũtumia wĩho we warũgamaga gĩtĩ gĩa ũteti ngakĩringithia rwĩmbo wega agakĩona mũndũ ũrona takĩ akanjĩra atĩrĩ nĩ ngũkũgũrĩra thimũ ambire gwĩtia briefcase nipatie hiyo briefcase agĩkiuga rĩu hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩ ing'otore ĩyo nĩ ngiri ĩmwe Kamondo ndirakĩnyitithio na moko icio nĩ igĩrĩ ithatũ inya ithano atumia makiuga mbu rĩu rĩ agĩkĩnjĩra ngũre thimũ nĩgetha tũkĩaranĩrie tondũ rĩu angakĩona mũndũ ũngĩkĩhota kũmwĩkĩra siasa kana mũndũ hakiri theri rĩu nĩrĩo ndacokire gũkĩmwĩra rĩu ndũngĩkĩgũra mũrĩngĩti na ndũrĩte nĩ ngoragwo na gathĩna kahana ona nona na ingĩgũra thimũ ũguo maitho maku kũringana na marona ndecirĩtie atĩ matirona ĩni onete mũndũ ũramuona wega takĩ onaga ritho rĩu onaga ta arĩ ritho-inĩ rĩakwa thĩinĩ nĩ ũrĩa ndĩramuona no reke ngĩkwĩre tondũ nĩ ndakĩthimĩtwo kana nĩ ndaroretwo maitho hau kabere hĩndĩ ĩrĩa ndagĩtwarirwo rĩu thibitarĩ rĩu ndikĩrĩ na mbeca ici rĩu nĩ ndakĩmwĩra ndingĩgũra mũrĩngĩti na ndirĩte tondũ ndĩna gathĩna gaka ka maitho na ndetĩtio mbeca ta ici koguo rĩ no thiĩ thibitarĩ we ũtue nĩ thimũ wangũrĩra na noguo gwagĩthire ngĩaria na mũrata wakwa wĩrĩga gũtũtiga wĩtagwo Robert agĩkĩndwara thibitarĩ ũgĩgĩtuĩka rĩu anga mĩkiha nĩ ekundĩkire anga atĩa niĩ ndarĩ na mwĩhoko mũno by the way wa gũcoka ndarĩ na mwĩhoko mũno wa gũcoka rĩrĩ ngĩonaga ĩndĩ sawa no gũkorwo nduonete nĩ wetĩkagia mũndũ nĩonaga ĩni rĩu hotage gũkũhota kwanja kwĩyandĩkĩra nyĩmbo kwanja hau mũno ũguo nyĩmbo ciaku ndwandĩkaga niĩ kaita kĩrĩ macindi kwanja rĩu ona ti hĩndĩ mwathani egocithagia mũno niĩ nyĩmbo ndirĩ ndandĩka yuraga ĩkĩaga na rĩu rĩ ona ũtonga ũrĩa mwega mũno ndwanjagia na mabuku wanjagia na mũtwe amen ndakwĩra rĩu rĩ mũndũ wĩna ũũgĩ wa mũtwe rĩ ndabataraga maũndũ maingĩ atĩ na mabuku-inĩ rĩu koguo rĩ njuge atĩrĩrĩ rĩu nĩ ndagĩcokire ngĩaria na mũtumia ũcio kwarema Nyĩrĩ PGH ngĩgĩtwarwo Kikuyu gũkĩrema rĩu kũu ndĩ sawa ona maranegenia mami ndagĩtarĩ acio no nĩ itarĩ ho no tondũ korwo nĩ ndaiguire nĩ tũngĩarehania na igũrũ wambĩte ũkaiganĩra rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndamakĩte hĩndĩ ya mbere no rĩrĩ nĩ ndauga itinda ndagĩtarĩ rĩ nĩ kuohaga no Ngai thĩ gũkĩhonia ũguo ndĩ Gĩkũyũ rĩ niĩ ndaiganĩire ndarĩ sawa ĩni wow ũcio nĩ Kamondo gĩcoke kwĩ Ann hanini yes rĩu rĩ maitho nĩ mora nĩguo nĩ ũkũmaka ũrigũ rĩu rĩ kona atĩa mũthuri wakwa rĩ akũreact atĩa maica makwa rĩ nĩ gũthira nĩ naku okay reke ngwĩre barothi ũtarĩ wakorwo nĩ kaũndũ ũkamba ũkainaina ta thara ĩyo rũhuho rũgambaga mahuti makagamba nĩguo ndaiguire tondũ rĩrĩa ndathire thibitarĩ na ngĩrwo nĩ ndagĩtarĩ rĩu tũtirona ta maitho macio na nĩthuĩ tũragũthondekire no tũtirona ta megwĩka atĩa ndambire kuga mbu hakuhĩ ta icio ta ithatũ thibitarĩ kinya rĩu andũ arĩa marĩ kũu rĩ nĩo mokaga kũnjũria madam nini madam nĩ kuona nĩ monire nĩ ndamaka tondũ ndarigirwo atĩrĩrĩ rĩu rĩ nĩ gũteo ngũgĩteo o nĩ mũthuri ici nĩ ciana na niĩ ndugaga nĩ niĩ njĩkaga rĩu ngũcoka nyanjĩrĩrie na kana nĩ sendi ngwanjĩrĩria na thutha nĩ ndainainire mũno mũtũrĩre nĩ waritũhire nĩ ngũkwĩra barothi nĩ ndekĩragĩrwo irio ngareherwo irio metha-inĩ ngaigua nĩ mũthuri wakwa araria harĩa mwena ũrĩa na niĩ ndĩ bande ĩno no nĩ ndahĩnjĩte mũno kũhĩnja kũrĩa gwĩtagwo kũhĩnja na kũraga ikombe na thani tondũ ndarũmaga irio ngaruma ũguo ndatũraga nyinamĩrĩire ndikĩũĩ kana nĩ ũranyona niĩ ndatũraga ũguo nyinamĩrĩire tondũ ndeciragia rĩu mũthuri wakwa andorete atĩa andorete o maitho kana tũikare handũ rĩu tuge ũguo mũhana hena andũ aingĩ tuge hena sherehe ĩho
kana thiĩ ta kĩama ndiendaga kũrora andũ tondũ ndonaga rĩu aya nĩ maramenya nĩ ndĩrarwarire kĩ maitho na koguo nĩ manjĩroreire rĩu thoni ciakwa ciathiaga rĩu nĩ maitho rĩu kaba njikare ũũ mone haha mũtwe no matikae kũnyona ũthiũ matikandore maitho rĩu nĩ ndahĩnjĩte mũno na ndaigua ndamaka nĩ Kamondo akiuga atĩrĩrĩ atĩ ona erirwo mĩkiha yake nĩ mĩkundĩku niĩ nani yakwa rĩ mĩkiha nderirwo nĩ gũtuo yatuo ngĩkwo operation na njũragia atĩrĩrĩ yagĩtuĩka rĩ ketarĩ handũ ĩngĩkĩnyitithanio ĩgĩcoke ngwĩciria rĩrĩ ono nginya moige ũguo ndio mathondekire mĩkiha yao ũrĩa ũkũnyitithania ndũĩ nĩ Ngai ndũĩ no wĩna ũngĩka operation nĩ nĩwe wamĩkĩrĩte nĩguo mandagĩtarĩ no marigwo so nĩ njũĩ ica ikuhĩ nĩ ũkuona niĩ ndĩtĩkĩtie ũguo na njĩra mũrũ wa ithe witũ Kamondo ũguo arauga atĩ andũ mamũroraga tarĩu ũcio wamũheaga mbeca akiuga atĩ nĩ arona ta arona ĩyo nĩ koragwo challenge ya arĩa matarona tondũ niĩ ona niĩ reke ngwĩre barũthi ndatũrĩte njigĩrĩirwo maũndũ maingĩ mũno ndarwara ũyũ nĩ gwĩtua atuaga nĩ atuonaga nĩ onaga nĩ gwĩtua nĩwona rĩu nĩ mũndũ ũronaga maitho mahana ta ũrona ũngĩndora rĩ ithe ndũrona ta ndĩrona rĩu andũ maugaga nĩ ndĩrona no niĩ tondũ nĩ njũĩ ũrĩa ndetirwo thĩinĩ wakwa na akoragwo anyitĩte rĩ nĩ ndahingire matũ ingĩhinga matũ niĩ ndĩhinga matũ njage kũigua marĩa maroka na andũ Ngai anjiguĩre na Ngai anyonere Ngai anyita guoko rĩ tũgatembea nake koguo gũtirĩ ndĩtigagĩra we nĩ ũhikĩte Kamondo ndahikanĩtie nĩguo rĩu mũthuri ekũria atĩa okay mũthuri nĩ amakire no ũndũ ũrĩa nyendete mũthuri ũyũ wakwa naguo nĩ kwĩyũmia he rwĩmbo rũrainirwo atĩrĩrĩ nĩ kaba kwĩyũmia na reke ngwĩre ĩyo kanda nĩ yũmĩtie ona igua kanerwo mahana atĩa kĩhenji no kĩrĩ ona kĩa ona ngĩrwo atĩa kĩhenji no gĩkĩ augire ndangĩndiga tondũ kĩharo tũigire atĩrĩrĩ mĩambato na mĩikũrũko kwĩ ndwari haya mwekĩte ũhiki wa kanitha twekire ũhiki wa kanitha ti gwĩtua na ti ya gwĩtua ĩno nĩ ũhiki wa kanitha ĩna rĩtwa rĩake ni Mwaũra na yakwa ti Maiko nake ti Ani nwakiona nĩ twakĩnyitithanio akiuga no gĩkuũ ti maitho augire nĩ gĩkuũ no anga tũgĩkuĩte ni rĩu akiugire atĩrĩrĩ ona atinde akĩrwo nĩ andũ tigana na mũtumia ũcio githĩ ndarorire maitho mũrĩtwaranaga nake nĩ eragwo ti ũhoro wa maheni anerwo andige tondũ nona nĩ arakĩoneka we nĩ mũndũ ũkĩrũgamĩte na ndarĩ na kawanje acoke atuĩke ningĩ nĩ anyitana mũtumia wake nĩ atuĩka kĩonje no augire atĩrĩrĩ mĩhĩtwa ĩrĩa ndehĩtire kĩharo ndaugire yes I do andũ makĩonaga na ndikuga nĩ ngũmũtiga by the way ko hauma na ka chance rĩ nĩingĩakwĩra ndaikarire mĩaka ĩyo barũthi nĩ ũramĩona ĩno nĩ 5 itarĩ ciana good nĩ tũroka hau nĩguo tũroka hau Kamondo ũcio tareke tũke hegie mũtũrĩre wa wendo tondũ andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩnjũria kuma ndeka interview ĩrĩa na andũ aingĩ nĩ makĩnjũragia Kamondo rĩu rĩ nĩ ainaga Kamondo nĩ succeedite mũtũrĩre-inĩ ena mbia Kamondo rĩ eciragia atĩa haha hatirĩ comedy no nao rĩ nĩ ngwenda kũmoria mwena-inĩ ũrĩkũ na niĩ rĩ nĩ ngwenda gwĩkũĩra hihi nĩ mwena ũrĩkũ hihi nĩ mwena wa kuma mũndũ-inĩ res ũkorwo wĩ mũndũ wĩna kĩrĩa people daily yani mũndũ wĩna yani rũbaru rwake rũtanyuĩtwo thubu wanyita yani mũndũ wĩna mũndũ hau no moke mũno no rĩu naguo rĩ nĩ ũndũ wa challenges iria ndanona mami akĩgererio rĩ na kũhũrwo na kĩ na ndũĩ na kwĩrorera na mũcaĩ eke ngũthaithe mũndũ wa Ngae ngũgwĩta ũguo tondũ ngĩrĩ mũhonoku mũndũ wa Ngae maũndũ marĩa mami agereirio nĩ ũndũ wakwa oh my gosh ona nĩ ndakinyire handũ ngaiga atĩrĩrĩ ingĩgakinya kwenda mũirĩtu atuĩke my deputy nĩ mũnyitĩrĩri wa thirikari
he maundu ngarora muno yani ndikanaigwe mihwa na kuu tondu riu mathi ringi ri anyariragwo ni undu wa gukorwo ati nie uria hana ona ndanaigua nie na matu maya makwa gukirwo ati urarera kihi gigakuhura tondu nie ndakiri wa mieo iguru barothi nduri mugikuyu mundu mieo iguru ni kana gagukwa nako riu ri nako ke bahati take nengiugaga atiriri no tiguo ti ati niguo na nä ndakiugä å guo ndä kä rä o må nini atä kungä kinya niä no ngä na må tumia kana må irä tu kana må ndå wakwa wä na kana okorwo ndikå hota kå mwenda rä kwenda mwana å cio rä reke ndigane nao no korwo nä ngå hota gå kä menda rä icåkue mcaraba rä u hau nä ho kaingä må no må ndå aroraga må no tondu aingi no moke muno ni undu wa Kamondo ni ngumo ni ngumo wi gwetanio na celeb riu gutiri uthuire gwetanio na maguta irori tondu he kaundu by then ni ndingikihara tutingikihara tondu riri he handu ringi ingikihura thimu ithe we nduri murata wakwa no nguhurira thimu njuge muhe wira ofici fulani riu no kena njire ona no ngumo tu no riri Kamondo akenda mundu utaramuona take kana mundu urona nitundu kiuri kiu kianorio muno especially kuri mundu hihi utarona makarigwo Kamondo muno angi no ucio hihi ungimwenda ni mundu urona kana mundu utarona take riu hau ri kiuria kiu ngugicokia na njira ino ingenda mundu urona nigetha akinyonera na kuu kana o uria riu ndona Ngai no akurehere ona utarona ahingukire gwaku amen yes hallelujah riu ndungigikara no riu ri nake Ngai ni ahingagia merirĩria ma ngoro citu tondu ona ni ngakiona sawa sawa ri ni tugakiona wow yes mama Faith ndio kana Ann ya riu ri mbere ya urite maitho ni kuri maundu wanagerera ukaigua ai maya riu anga riu na ni makira niguo riu itanora maitho ri ni ndeka kihiko ndeka kihiko twagikarania na mai kiheheji miaka 5 ri twaikara gutari ng'oe nyumba ugagithekererwo ng'oe riu ni mwana ni tondu ukiuga ng'oe ni gaka gekurira ni kadigidigi tiguo riu ri ni gakiaga nona ni ugutuika ta mundu taramenya ni atia in fact reke ngwire barothi mugwika uhiki mwaka wa mbere ukiinukiriria ni hendaga kuiguikaga kindu kingi mumeriri ni mwendaka mukorwo muri atatu kana magikorwo ni mahatha maroka mukorwo muri ana maria ciana iria ikuheo ni Ngai no reke ciage ne susu ni wekaga atia wi muiritu ni wekaga atia na tareke ngwire aria mekaga uguo tigai gucoka guthoma ibuku na iguru kaba ta hinguria ibuku theinie muthome maria murerwo ugathoma subheading taito ya uhoro ucio uthome theinie wa story yothe ukamithoma ukaigua no ukamenya mundu no ti gutura uheanaga rugano utaramenya rugano ruru rathie na tiyo ina exactly eterera Ngai ahingurie page ya mundu uri ungi andu matuikite kengwire barothi ni marahinguriria mundu page ona hakuhi athome page yaku ibuku ria nginya we mwenyewe to exactly that is it uria gutagiriire nie ringi kihika mwaka wa mbere ukiinukaniriria ngagithie thibitari ngarugia mweri umwe ngaiga atiriri muthee ni tugithie wathimwo negative ndiyo kana ni urakimenya ni uria ndirauga negative ndingiriga muno aya wa keri negative wa gatatu no menya hindi ndirauga wa keri ri ti uthio December kwa December guku mieri ni no ngiri no urageria ti guikara uraikara uguo ni ndathire thibitari imwe mugwanja kuona ndagitari different gynecology mugwanja no gathimo ukerwo
there is no hope. We ndũngĩgĩa kĩ mwana. Nĩ ndakinyire handũ ngĩra Ngai, Mwathani, niĩ ndatũraga nyinithagia Sunday school. Na niĩ ndingĩnyita ũndũ ũyũ nyite ciana ici ndũrĩte ndĩmanyitĩte ũguo. Mwathani atuĩka wa gũconoka. Ndaririkana Hezekia akwĩrire ũndũ ũmwe. Atĩ angĩkorwo he kaũndũ kamwe ndanagwĩkĩra gagĩgũkenie Mwathani, ũndirikane tu. Niĩ ngĩhũgũra ngĩra Ngai, ndahũgũka ona niĩ na ndaturia ndu, tondũ okorwo he ũndũ ndekire nĩ gũconoka maru nĩ kũhoya. Ndaturagia ndu ngahoya Ngai, ngamwĩra Mwathani ndũkanareke. He mũtumia tũikaraga nake arĩ my landlord kana my landlady mena mũthuri wake etagwo Mr and Mrs Kirago, Mama Joe. Kairĩtu gake getagwo Wanjikũ. Gatũraga goka kũnjũria, niĩ ndatũrĩte njĩtagwo Aunty Barothi. Ona korwo nĩ ũndũ ingĩenda kwĩ-celebrate nĩ Aunty Ann, ndatũraga Aunty Ann, ĩtondũ ndikĩrĩ na mwana. Rĩu kana kau goka kanjũria, Aunty Ann, kwani wewe huletagi mtoto? Rĩu nĩ kana karanjũria, tondũ onako nĩ karona atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ gũtigithĩtio, gũtirĩ na kĩndũ, hena kĩndũ gũtarĩ, tondũ mami witũ retagwo mami, nena ciana, na niĩ ndĩ mwana wake. No gũkũ kwa aunty rĩ gũtikoragwo na mwana. Rĩu ndatwara ndĩmwĩraga mwana wakwa ndĩmũkometie na gũkũ thĩiniĩ. Kanjĩra the following day gagoka, aunty, nataka ulete huyo mtoto nimshike. Yani ukaigua woria Ngai, Mwathani nĩwona. Niĩ ndĩrenda tu ũnjiguĩre tha, at least ngĩone ciana. Na reke ngwĩre Ngai nĩ mũnene, tondũ mũtumia ũcio no mandwarire thibitarĩ na nĩo manyitĩrĩire makĩona nginya ngĩona ciana, kinya ciana ciake ciareranĩrwo na ciana ciakwa. Koguo nĩ ngenaga nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marathiĩ makĩcokagĩra makoneka na marĩa wanetĩkia. Okorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai, niĩ ta rĩu ndĩretwo Mama Faith. Na Faith ũcio rĩ nĩwe mami wa mũthuri etagwo Tabitha Wanjikũ. Na ngĩra ndagĩtarĩ, tondũ niĩ ndathiĩ thibitarĩ nderirwo ndĩna nda, rĩu nĩ ndagĩa nda. Ndagĩa nda ngĩthiĩ kũheo mwana rĩ, nderirwo ndathimwo heartbeat rĩ atĩ mwana nĩ akuĩra nda. Ngĩra nĩ ndagĩtarĩ iranjĩra, ngĩmera reke ndĩmwĩre, no mwĩke ũndũ mũũru mũno mũngĩtuĩka atĩ nĩ ngũkorwo atĩ ndikarĩte mĩaka ĩyo yothe, njoke nduĩke rĩu ndathiĩ kũheo mwana, njoke ndwĩre mwana nĩ akua. No anake ngwĩre ona niĩ hau ndigũkũheitha Barothi, nĩ wĩtĩkio ũrĩa mũtungu, ũgetĩkĩria ũtegũtigithia, ũtegwĩkĩra koma. Tondũ ona niĩ nĩ ndaiguaga heartbeat, nĩ ũkĩigua heartbeat rĩ ũiguaga nĩ ngoro ĩreka atĩa, ĩrahũra ũguo pik pik ũguo. Rĩu nĩ yathire ĩkahũra kahora kahora. Rĩu ona ngĩkinya handũ ngĩuga woi, na nĩ maka nĩ gegũkua. No ngĩra Ngai ndũgetĩkĩre. Ngĩra ndagĩtarĩ, ũguo mũranjĩra atĩ tweterere mũthuri wakwa oke, tondũ rĩu nĩ ũtukũ wothe mũthuri andwara thibitarĩ, wagĩtigwo githĩtio gĩtigwo kĩheo mwana oke oige, nĩgetha rĩu atĩ ndĩmweterere oke njĩkĩrĩre sign ndwarwo thieta. Hĩndĩ ĩyo nĩũrona nĩ ndĩrona ndiarĩ na thĩna wa maitho. Ngĩmera rekei ndĩmwĩre ndireterera, rekei ndĩĩkĩrĩre niĩ, o niĩ mũthuri wakwa nĩ egũtũkara twĩ live. Makanji kũnjĩra nĩ ndagĩtarĩ iranjĩra tutiendaga ũguo, twendaga hakorwo na ngĩmera niĩ ndĩna wĩtĩkio, nĩwaigua ndĩna wĩtĩkio, mũrandwara thieta na ndĩrauma ndĩna mwana wakwa, ti niĩ ndĩ wiki, niĩ ndĩna mwana. Reke ngwĩre Barothi, kinya ndagĩtarĩ cia kũu ciokire cikigambaga cikiuga matirĩgete kuona mũtumia wĩna wĩtĩkio ũguo, angĩkorwo mwana ũcio biũ ndekũgambaga, na mwana ndathĩnjwo nda, mwana ona ndaigĩrĩirwo haha, tondũ niĩ ndekirwo half, gũthĩnjwo half, na gũkũ nĩ ndĩraigua, no na gũkũ rĩ rĩu ndirakĩigua nĩgetha mwana agĩke atĩa arutwo nda. Niĩ ndaheo kana gakwa ndamerire rehei, na nĩ ũrona ndihota kũnyita mwana tondũ mũndũ ethiĩte rĩ nĩ wĩkĩragwo kĩrĩa haha cia gũthikĩrĩria ũrĩa we ngoro yaku ĩrahũra, ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere, indo ciothe. No ndĩrenda rehei mwana wakwa, nĩ ndamũnyitire ũguo ngĩnyitithio gakĩrĩra o ũguo. Koguo nĩ njĩtĩkĩtie onawe mwĩroreri, mani ũragerera kana nĩ ũrĩrĩtwo ndũgwĩka na ndũgũtoria, kana nĩ ndagĩtarĩ ũrakwĩra atĩ ndũngĩgĩa mwana, atĩ niĩ nderĩtwo mĩkiha yakwa nĩyo mĩceke, atĩ no thire ngathĩnjwo ngatia. Niĩ ndirikana rũgano rũu nĩ nakũ, niĩ rĩu ona rũciũ nĩ ciariganĩire nyonaga Tabitha Wanjikũ, nona nĩ twakĩigananio nĩ Ngai. Ndaigua marĩtwa macio matarĩ ma gũkũ. Mami nĩ Mũtaita, mami nĩ Mũtaita,
nikio waigua ndamwita Mase Grace Mase Msae. Nona na niwe gitaita exactly niwe kwari gitaita hanini kugeithania tamageithie riu thaa ici nĩ thaa mũgwanja kwa shida ndageithania kwa shida rĩ na walala mana wa ũraire atĩa kwa shida mana watinda atĩa kwa vuka mana nĩwokĩra atĩa exactly iya rĩu rĩ niĩ ngũigua atĩ wacinda mwana mwathani ndũngĩithĩka nĩo njĩra rĩu rĩ ũkĩrĩkia nani rĩ tũtarĩkĩtie biũ rĩ ũguo rĩ angĩkorwo nĩ wagĩire mwana rĩ na ndagĩtarĩ ciugĩte ndũngĩgĩa rĩ ĩtacio ũraigire ndũngĩona nĩ ũcio ũguo nĩ ũkuona haleluya rĩu nĩguo wĩtĩkio ũcio Kamondo ũcio rĩu rĩ mũkami njogu experience yaku kuma rĩrĩa wonire maitho rĩ ĩkoretwo ĩhana atĩa nĩ maũndũ marĩkũ hihi wanacemania nao magakũrakaria mũno makĩria kĩhinda-inĩ gĩkĩ kana kĩhinda kĩrĩa hihi wanakorwo ũrĩte maitho tareke ngwĩre barothi na wanĩrĩra hanini ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kĩndũ kĩbataraga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ wothe nĩ kwĩyũmia na gwĩtĩkia Ngai kwĩhoka Ngai tondũ challenges nĩ nyingĩ nĩ ndirikanaga atĩrĩrĩ ngĩũka Nairobi tondũ nĩ mũcango ndagĩkĩirwo rĩ na mami tũtiakĩrĩ hamwe nĩ agĩcokete kwa mũthee na tondũ mũthee ũcio ndakĩnyendaga nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte rĩ nĩ ũndũ wa mũromo-inĩ wa hekarũ ndũgũkĩonga kĩrĩa gĩaikarĩte ho rĩrĩa ndekĩirwo harambĩ rĩu ndakĩrehirwo nĩ mũthuri wa kanitha kwa mũthuri ũngĩ mũrata nĩ ngwenda gũkwĩra thĩinĩ wa harambĩ ĩyo rĩ ndera anko nĩ ngũka Nairobi ĩtarũme ũkehangie ĩni ngũka Nairobi anjĩrire andũ nĩ mendagio rĩu ngĩrigwo atĩ anjĩra andũ nĩ mendagio by the way na nĩ sorry nĩ kuga haha na ndokire harambĩ anjĩra andũ nĩ mendagio ngĩmwĩra nĩ niĩ ngwendio wa mbere tondũ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu rĩ nĩ ndagĩũkire rĩu challenges ingĩ rĩu ningĩ twawatigana na mũthuri ũcio rĩ hĩndĩ ĩmwe ngĩtwo kũndũ gwĩtagwo Utawala tũtiakĩmenyanĩte na mũrata ũngĩ nĩ ndetwo Utawala kaĩ ngĩrĩ na mũndũ wa kũndwara ngĩihũria tondũ nĩ ndoya atĩrĩrĩ ndũhorere wenjwo rĩu rĩ rĩu rĩ ngĩka atĩrĩ ngĩoya ikinya ĩmwe kwa ĩmwe nĩ makĩte njĩra kanda cia nduthi nĩ njũĩ nĩ twathiĩte rĩmwe Kayole ũguo nĩ njũĩ ũrĩa marogoyaga maguo bypass Kayole Ngendoero bypass ngakĩ rĩu nĩ nderĩtwo atĩrĩrĩ nĩ madamu ũrĩa tũinĩte nake erĩ nĩ ega by the way atĩ kotangĩũka mawĩine ũhiki-inĩ fulani ũiguo Benedict waiguo Benedict kĩrĩa ũgũkũgĩra ngũkũgĩra na ndiarĩhĩte nyũmba wanyita na ndana tũcindi ngĩra mwathani rĩu reke tũthiĩ niĩ reke ngwĩre rĩu ndaiguire bypass ngandũ nĩ ndakinyire wega ngĩra ikanga hau atĩ ndĩrathiĩ kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ bypass ngĩkĩiguo hau nĩ nderĩtwo nĩ nguoya ngĩ waigua harĩa ũkũigwo ndĩna 200 mwena ũyũ na ũyũ rĩu arondunya aroikara niĩ mbona ndĩ nginya ndĩramwona ndĩ kwĩrwo werigwo nĩ waikio merĩ mwena ũyũ na mangĩ mwena ũyũ ĩni rĩu tũramĩaka nĩ 50 ndũrĩ ciua wĩra ndirĩ njua no nĩ ũramenya nĩ merĩ no nginya ũikare ũkĩhahithagia nona rĩu ũkoria ta rĩu mwendia wacoki ũguo nĩkĩ tondũ ciagĩrĩire gũka atĩa nĩgetha rĩu agũtarĩrie wega kahora ĩni rĩu Ui, rĩu hĩndĩ ĩyo wĩ Kamondo rĩu ngĩgĩthiĩ ngĩkĩigwo bypass hau anga bypass icio ngĩcoka ngĩkĩigwo rĩu Benedict rĩu ndaigwo Benedict rĩ nderire ikanga atĩrĩrĩ
na niĩ ndikĩonaga ona rĩrĩa no ndarĩrĩte niĩ ndikĩonaga rĩu rĩkĩmenyerera mũno ona nĩrĩo rĩanjetheire matatũ ĩyo ĩkĩhambia ngĩgĩthiĩ Benedict hau ngĩkĩrũgamio ngĩgĩcetwo ta mbĩgĩ o ta ũrĩa ndakĩũrĩte kũrĩa ndĩrakwĩraga reke ngwĩre okorwo harĩ thĩna ndonire hĩndĩ ĩyo nĩ njikarĩte hau ngĩmwĩra rĩu ndutĩra namba haha akĩndutĩra namba nĩgetha hũrĩre ũcio ndĩmwĩre rĩu ndĩ Benedict mwena wa rũgongo ndĩmwĩra kũringana na ũrĩa ikanga rĩrĩ rĩranjĩra nĩ ũguo ikanga rĩgĩthiĩ nĩ mathiĩ rĩu naniĩ rĩu haha rĩu rĩ ngari ĩgĩũka ngĩigua ngari ĩrokĩra haha mbere yakwa ĩkĩ ũndũ kĩho reke ngũthaithe ngwĩre reke mbura yure rĩu na nĩ nderwo nĩ ikanga atĩ ndũgacoke thutha na hau hena iri ngiuga kaba ĩnjurĩre na ndũremwo kaba ũhehe umĩre mbere ndacokire kũgĩrwo hau anga nĩ mwana wa mwarĩ wa nyina hau wa mwarĩ wa nyina na madamu ũcio wa erĩ nĩega nĩguo ndĩmwĩtaga Kate ngĩkĩgĩrwo rĩu rĩ gũtikĩrĩ na nguo cia gwĩkĩra kũrĩa na nĩ ngũthiaga ũhiki ndanyua cai ngĩhehũka gũkĩiga rĩu rĩ ngĩkĩuma rĩu ngĩgĩthiĩ ngĩkĩina no ndũnaingĩra irima ndinaingĩra ndeyũmia hau ndaurĩrwo nũngĩ ngwĩcia andũ mona ta totacikagĩra gũkũ ta itarĩ kĩrĩa shoti wĩvu ndũĩ nyamũ icio ndaurĩrwo nũngĩ rĩu ndahũragĩrwo thimũ nĩ mũirĩtu ũcio akanjũria wĩkũ ngamwĩra ndiũĩ ndĩ handũ kĩrori-inĩ kĩhana atĩa ndiũĩ we njetha ho noigua atahũre atahũre ndingĩhũ tondũ nĩ ingĩakĩmwĩrire atĩ we nĩ ndagĩkinya agĩikara mũno tondũ nĩ aikarire mũno atĩrĩrĩ wakinya rĩ ndũngĩruta thimũ mũhũrĩre tũngĩakĩona ũguo no ahũrire oi Ngai barũthi andũ mathakaga na gũkorwo wĩna afya kĩu no kĩheo ũcio no Ngai na andũ mataraga atĩ makari na ndũĩ gũkorwo ũkĩĩkĩra maũndũ maku rĩ ũtagũtuĩka mũrigo rĩ ona gũtuĩka ithuĩ tũkĩneaga Ngai rĩ ndwakĩona ũrĩa nĩ my weakness kĩũndũ kĩho reke ngwĩre andũ mataraga maimwo ti maheo no rĩu nĩ ndakĩgĩrirwo tũcoke harĩa na ngĩkĩina na ngĩkĩgũrĩrwo CD mũtumia ũcio nĩ arũmĩrĩire ngĩkĩgũrĩrwo CD cia 3,000 ngĩrĩha nyũmba twarĩha 2,000 ĩni na life ĩgĩthiĩ na mbere ĩmwe nĩ ya maguta reke ngwĩre atĩ maguta mau gwĩtwara rĩu tondũ rĩu rĩ by the way tondũ rĩu no nginya njugurĩkĩre Central although nĩ ndakĩheagwo nĩ kanitha ciringi 300 matatũ kiumia kana mũthenya wiki nĩ ũkarĩa mũthenya 50 ũgatindĩra kĩndũ gĩgwĩtwo ũkeima yani raji ũrĩe sapa tondũ rĩu nakuo kũrarĩra nĩ kũru gwĩgũtindĩra rĩu life ĩgagĩthiĩ ũguo nĩ ũkorwo ta wĩ mũhũtu reke ngwĩre life ĩgĩgĩthiĩ ũguo ĩni ũcio nĩwe Kamondo na rĩrĩ rĩngĩ magĩkũrekia harĩa mathaneti rĩrĩ rĩngĩ rĩu mandekio mathaneti rĩ reke ngwĩre wajeni kazi kazi ni aneana wega mũno ta mũrigo mwĩtaga paso nga ndũĩ ngĩneanwo ta mũrigo kahora kĩrwo rĩu twathiaga kanitha gwa bithi utawara rĩu kwendagwo atĩrĩrĩ neanwo handũ hetagwo formula mwĩki ndakinya hau rĩ ha maguta njoywo hau nĩ mũndũ fulani ũrĩa ndagĩũkĩte gwake ndiakĩneanwo ikanga na ndathi ngĩririkanagia na ndũgakĩriganĩrwo njorua gakĩriganĩrwo no reke ngĩkwĩre harĩa nderirwo nĩ ha maguta agati mau akĩnja nĩ haha reke kande no yume na ndĩramwe ndionaga gĩkiuma gĩpakwo wega rĩu ndĩrahũra ĩni ndigĩrwo hau rĩu ti mbura nĩ riũa tondũ nĩ rĩaheire ũguo ona ko ndarĩ wa gũcura
Tutingira kumenya. Leo ekoira. Oh my God. Eke ngwire. Ndaikarire hau. Uri ni akurekia ni egutiga akuiga handu ukwinyiterera kana guikara thi. Acha bora ndoi no kuigwo mwena-ini. Na riu thina ndurona. Eni. Uguo ri. Ndungikira mwena uria. Riu ri woria mundu ri. Uri ororia haha akigera ri. We. Niko happy hapa. Sijui. Toiretu. Tutumeiretu. Na tutaratari tweho. Sijui. Wakiuria mundu ungi ningi agwira ati haha ri ni matane matandeti nirio thutha wa guikara muno na kuhia muno haimire muthuri mukira ngoria kuringana kundariria waganjerire atiriri ndaima mukira uria tondu nguonire ukire haha kahinda hindi yo ndina tucindi na riri na karatathi ndiakinyite kugura kabagi Ndokinyete kugura kamondo riu gatararia. Te kaime ko kabagi. Mundu wa Ngai na ndogire Nairobi na. Kari o kamwe no ni kararia. Oi, to uyu. Eke ngwire. Riu ri ni ndagiikarire hau. No muthuri ucio ni okire. Gikimuhe namba na mutwe. Agikihurira kuria nguthiaga. Tondu uria nake arahurira akanjuria atiriri. Kamondo. Ai kayo ikuga tondu ni agikinyire ha maguta ngamwira ndamwite ngiri ha maguta thi ni hondi akanjira ni mariku mau itaragikuona wi handu hahana atia kamwira nayo kiuria ndari ungiuria ona angimenya ndirona riu ri itakiuwi wega riu nona riu nigetha njuria andu aya ri nikio manjikanagia matharau uguo na ngigikuo na ngigitwarwo na muico no twagithire kanitha. Wow, ucio ni Kamondo. Riu ri twi hakuhi kurikiriria na thengiu muno kuri aria othe maratwirorera guku Facebook YouTube live. Ngai marathime muno muno. Marauga it's a funny show. Kamondo is so funny. Thengiu muno George Masharia. Thengiu muno mundu witwo Treza wa Jiko. Thengiu mundu witwo Andu wa Shira. Ati wa Shira mwana Kamondo utaniua. Horera wenjwo. Ni andu aingi muno marite tu ndiramenya mathaa maitu no marathie ri ngwiciria tugwika atiriri niki Kamondo ndirenda warie ciugo ciugo iria itumite Ann arorire maitho 2016 niguo miaka ngwiciria rorete 5 no riu we ni guciarwo ndungega kiugo ngiumiriria Ann nakio ni muno kimuhe mwihoko ni undu wa kiundu kiria ona utuika kurigana ndamuthikangiriria uguo ri ni mwihoko ndirongerera ikumuhe haleluya thank you Jesus riu ri no ndimwirire atiriri tareke nguhe karugano kamwe na he mwiroreri karugano kamwe hindi imwe ni kwari na mutumia umwe na akomborete mburoti imwe na maikaraga buroti imwe na gitonga kimwe mutumia uyu ari mwihoki Ngai muno na ari muhoi Ngai muno na nietikitie Ngai muno na kio gitonga giki ri kiahoyaga ngoma kiendete Saitani muno na kiari na mbeca nyingi muno uguo gutiri undu wakigiaga kio kiari na mbia no nake mutumia uyu ri ari na thina muingi muno ona ehokete Ngai ari na thina muingi muno ni athinikite na njira nene muno kinya gugikinya hindi ni akurarira thiku ya mbere ya keri ya gatatu ona ya kana igigikinya mutumia ucio akira Ngai atiriri twe Ngai ni aiguaga niki agwikirite matu mutumia ucio erire Ngai atiriri mwathani tondu ni njui ni wiguaga ndakuhoya baba ndukareke ndarire thiku ino ya gatatu ya kana baba tondu ni waragia na waria ni kwathikagwo ni ndahoya warie nie ndi warie nyone gia kuria
gitonga nikiaiguire mutumia uria akiuga uhoro ucio gikienda kuraria Ngai wa mutumia ucio riu ni giagithire gigika shopping nene muno mitu ya ngano na ki gigicoka gigikia bahasha ciringi 20,000 na gigikia bahasha ciringi 20,000 gigicoka gikiriha mundu wa taxi gikimwira atiri nona indo icio ciothe ndakunengera na indo ici ciothe wabokera haha iwekera taxi-ini yaku uthi utwarire mutumia ucio turigainie no munengere nginya bahasha ino ina ciringi 20,000 na ndukariganirwo ni kumwira atiriri giki ni kiheo kuma kwa ngoma giki ni kiheo kuma gwi caitani riu mutumia ri erirwo horo ucio mbere o indo ikibokoragwo hindi o ndararia mutumia ndakenyitire horo ni erirwo indo no irabokorwo nake mundu wa taxi ri ciarikia gubokorwo riu akimunengera bahasha ri akimwira nie ndona to utananyita horo ngwirire giki ni kiheo kuma kwi ngoma no ke nginya bahasha iriku ino ina ciringi 20,000 hindi yo akimwira nie mutumia akira mundu ucio wa taxi kana ndereva ucio wa taxi atiriri ndacokia ngatho muno kwi Ngai na ndakena muno ni Ngai tondu ndarikia kumenya atiri Ngai angiaria ri ona ngoma ni athikaga amen na tondu tiwe ndirahoete ngoma ri ndirahoete Ngai ri nikio atha ngoma tondu ngoma ndari kindu gia riu ndienda kuga atiriri Ngai ri angiaria iguru rigie maitho maya ma mutumia uyu ri hatiri undu ungi amen no kuona niguo na twiraga atiriri turi abata gukira nyoni ino ihungu gutuika ni ona kuraihu muno angikimiruta acokie guku amen I receive it. Yes. I receive it in Jesus name. Kamondo mwangenia muno mwina niguo na tutire hariho na kurikiriria no riu yes ciana ciaku ri ciamenya undu uyu ri cia reactire atia ni mamakire muno in fact o ere gutire mundu tacokirie kirathi kwanza Faith aturaguika ni araturwo ni haha riu makibindwo ni gucokera kirathi mena Grace nake Grace riu tondu mathomagira thukuru ya kiria ya Catholic Grace aturaga thiaga akara agoka akatwira ati ni athire angahe Maria kuhoya ati mathie parade athioria Maria atiriri nikienda home jioni ninataka nikute macho ya mam imeona ha muthenya umwe atwikire wa kumakia muno kau kanini riu ni rari horo wa kau ka Grace gakinjira mam mimi nataka unipe namba ya Mungu nimpigie simu nimuulize kwa nini amekawia hivyo kabla hajakuja kukuletea macho yako kimuria bare abete kunihuhia kijera anataka namba ya Mungu kirigwo mwana ni ati arauga ni kubogotha ke murwaru na niona riu ndirakiona kimuria Grace ni nini namba unataka na namba ya Mungu nataka aje Ngai wako akindeithia rimwe akindeithia ndimwire namba ya Mungu ni njia ya kuomba ukiomba Mungu atasikia riu ngimwira wana wahoera ri Ngai ni akuigua na ihenya na ni aguka gucokia maitho mariku riu no etikitie nginya umuthi ati ni ndamuheire namba ya Ngai na ni ahoyagira akanjira tweterere Ngai no eguka atucenjerie muturire koguo ciana ici ni ndirona ni cia kirathimo uguo aciheire na ni ngenaga nicio na akihe nginya muiritu wa kazini yako tuikara nake othe metagwo Masi koguo ni Faith Masi nona riu icio ni ngenaga ni ciana icio tondu ni cinyitireire muno by the way ni ndirainire nyimbo na no marandeithirie nginya kuina na andu koguo ni ndirakena ni ciana ici ciakwa ni ndiramenya ni ciana cia kirathimo ngakiririkana Mike Heheji onake nguga arathimwo muno tondu korwo ti kunyenda anyendete nginya thaa ici ndingire compound ino yake ndingiretanio na Mwaura ni angianjirire nyume no tondu ni aramenya we ni kunyenda anyendire na wendo wa thakame ti wa kwiyigirira na ti kwirwo arerwo ni uria we ngoro yake ihana koguo ni ndiramuhoera onake muturire mwega gukira riu wa haria tukinyite muturire mwega na wa kirathimo na Ngai amurathime muno
Okay. Maundu-ini make mothe. Tugithie na mbere ri, ni kuri kitu rarikiriria ri. Ni njui wi muini, na Kamondo ni muini. Na tondu nyamu ici ni ithia rimwe ikehorithia ri, tambo heane namba yaku wi. Nigetha mundu ngienda gukwariria baadaye ri, amenye namba ria kuhuthira umiuge kahora. Yakwa ni 0721 31 39 39. 0721 31 39 39. Wow, Kamondo. Yaku ndoke miugwe. Yaku jana kivugo 0703 748 325. 0703 748 325. Okay. Yes. Andu a muri ini. Na uini wanyu ti uini muhuthu. Na gitambiririe na andu coke tugegwa Kamondo. Tugu Kamondo ndame no alicoka theki ndu tondu. Ugete kiwa ikarire ri, ndona gavana, ona senator, ona muthomi wa mohoro. Riu ni ndamenya acio othe no ali mari present. Tondu makoragwo me thiini wake. Atinda ake mahe wira. Yako nao. Niguo. Kuwa na bagi. Riu ri, ta turingithirie rwimbo rumwe uinite. Hena rwimbo rwa Ndigũconoka, na rũu ndĩrainire nĩ tondũ wa maitho maya. Hena rwimbo rwa Kiugo kĩa Mũico, na ruo rũu rĩ ndĩrainire nĩ tondũ ndagĩtarĩ nĩwe wanjĩrĩte, no kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩrokire kuma kwĩ Ngai. Atĩ nĩnderĩtwo ndikagĩa na ciana, nĩ gũthimwo nĩ mandagĩtarĩ, no gĩthimo kĩa Ngai matu-inĩ woi gĩkĩonania kiugo kĩa mũico, kiugo kĩa mũico kĩngiuma nakũ, kiugo kĩa mũico kĩngiuma nakũ arata, kiugo kĩa mũico kĩngiuma nakũ, woi ĩno kiumire kwĩ Ngai matu-inĩ. Wow. Rĩu rũnge kĩbungo kĩmwe. Okay. Nĩanjĩrĩrie. Mũtũrĩre wa mũndũ arĩ thĩ no ũkoragwo wĩ mũritũ, na makĩria rĩrĩa aracaria ũteithio gũkũ thĩ ĩno. No nĩ wega tondũ nĩmenyete ũteithio wa gũkũ thĩ, ndũngĩteithia mũndũ ihinda iraya kaba ũteithio wa igũrũ. Ndingĩconoka, ndingĩconoka, ndingĩconoka baba wa igũrũ, ngũkũrĩrĩra ta Batimayo ũnjokerie ũtheri, ũnjehererie ũyũ tumumu baba nĩũrangorire, ndĩrĩ o mũgima ndĩ mawĩra-inĩ ma mũthenya o mũthenya. Good. Kamondo. Bas ringithia kwa Ngai gũtirĩ maithori kĩbungo kĩmwe tu. No uci mix. Mix kwa Ngai gũtirĩ maithori kenera na ũkĩnyũmba. No nginya kĩbungo kĩrĩke. Nĩngiraga rĩmwe ngarigwo anake nĩkĩmagĩrĩte kwa ngoma, na irĩ turua rũnene na maithori, kwa ngoma kwa Ngai gũtirĩ maithori, gũtirĩ ũreira nĩkĩ we tondũ ndũrĩ, atĩ tondũ ndũrĩ na ngari njega, magũrũ wĩnamo na moko wĩnamo, na kĩndũ kĩa bata nĩ muoyo waku, na kĩndũ kĩa bata nĩ muoyo waku we, ũkĩnyũmba Mwathani nĩwoĩte gĩtũmi, gũtirĩ ndĩ ũngĩnyũmba guo ũyate ndirĩ bata, ũkĩnyũmba Mwathani nĩwoĩte gĩtũmi, gũtirĩ ndĩ ũngĩnyũmba guo ũyate ndirĩ bata. Wow, good. Yes. Mama mohoro na ihenya rĩrĩa thimũ yaku ĩrorete gũthira waki. Mohoro na njĩra nguhĩ marĩtwa nĩ niĩ Mũkami Njũgũ ikarĩire njega mũno wĩroreire Kamondo ka mbere kwaria, karĩa gatarĩ gecokie nĩ gũkorwo ge Kamondo gakiuga maya Ngai kaba gangĩaciarirwo ge gakũnia. Gĩkeno kĩnene na ndũhio nĩ kĩgũmĩire mũini ngũthi ũĩkaine ta Charles Kamondo ka mbere kwaria, thutha wake gũtugwo na ciringi milioni 2 nĩ mũnini wa mũthamaki wa bũrũri. Reke tuigue mĩario yake mũnini wa mũthamaki wa bũrũri ũyũ. Mimi ningetaka niseme hivi leo hii, kama kuna mtu ambaye amenijenga ni huyu kijana ambaye anaitwa Kamondo. Huyu
agithii na mbere na kumurugamia king'ang'a-ini ni akungũire Kamondo ta mundu wirutagira na kwira andu moe moko na iguru angikorwo ni mendete Kamondo gaka toria kuguthia na mbere ngetugue miario yake ebu nione kwa mikono wenye wanasema tuko na Kamondo salala. Bas namna hiyo mimi ningetaka niseme leo hii Kamondo ni mtu ambaye amenijenga sana, kwa sababu si mtu wa poronjo, si mtu wa funjo, si mtu wa kitu ambaye haieleweki, lakini ni mtu ambaye ni mcha Mungu. Sasa mimi ningetaka niseme kama ile wimbo tuliimba wakati tulipata ama tulichukua ile kiti, mimi nataka niseme leo hii hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Nasema asante. Tugithi na mbere tukirenga miario iyo kana mugambo ucio wa munini wa muthamaki wa bururi, tuthie na tuoe gavana uria uroikaine hau kabere ta gavana Clifford Ndung'u White twakigathiriria Kamondo gaka. Yindirenda gukwira ba Ngai wa mbere ni wa mbere njuge mundu gwitwo baruthi ria ngerethi bururi ni kunyitira mukabi uyu wa njogu tondu ngikona mundu gukaba njogu aigarire njege yani buruthi wiroreire na hindi urarutira uira Ngai ucio mundu ndugathagirage we itho iguithania koguo ni kwenda tusupport kiheo giki ni kiheo girathira magura ni kiheo ngiega kana atia engineer ibure waina nima orocho ni mwega ni ngwenda kuga ati baruthi ona wa mbere ni ngwenda njuge ati ndehita na nguku ajua ni mwira ati no nginya ndimukue na ndege tondu ndaroraga andu na iromo yani kana akarora andu ati wewe wa githomo kia ngori no ni uhura ndarama muno kana we wa gatoreki wewe wa rotario baruthi endete andu othe koguo ni ngwenda kuga ati ici ni hakiri theri na ni agutambata rurio ikana nyeni cia kahurura we ni ucio we wairia ndiwe wega muno very good ucio niguo muthia njitagwo mugamithio gwaikarire njege muruthi wiroreire. Wow, tuge horo riu tukuga horo na kuheana na namba cia thimu na andu aya kwina covid na ni ui kihinda giki gia covid Kamondo ariagira kanua uguo kihinda-ini giki aroiga kanua kenyumba ikara nyumba aikarite nyumba na ndake nginya na mwana wa kuinira ndake nginya mwana wa kuinira kana mutumia riu koguo maheane namba ciao mundu raigua biu ni ahutio ri no weke kaundu twambiririe nawe na ihenya haritwa niguo muigwa ni ani wa irimu mwaura namba ciakwa cia thimu ni 0721 31 3939. Ni Kamondo ritwa ni Kamondo na ndie wa ritwa rimwe ta ndiro njitagwo Charles. Namba ni 0703748325 0703748325. All right, God bless you so much. Amen. Ai moko na iguru ta murona. Hallelujah. Tondu ni turona ni tondu wa hinya wa Ngai. Bye. We love you people. Magulukulu. Bonica Crips aria maguthondekagira crips cia kirathi kia iguru, crips utangitigithia ina cama ithondeketwo wega iharagiririo wega igathondekwo wega ni aruti wira mena kio igacoka igapakwo wega. Riu ni marakwenderia crips cia mithemba itiganite ta cia nduma, mianga, beetroot, ngwaci, marigo na crips cia waru. Ningi kiganda-ini kiao no maraguthondekera chevda na njugu karanga. Mahurire thimu witie oda yaku muthi kugerera 0701 144 155 kana 0790 181 488 kana umacerere ruiru kiganda-ini kiao. Bonica Crips, ndugetie crips, itia crips cia Bonica Crips. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Lea wa Bonica
Ndi muruti wira wa kiganda kia Bright Bonica Foods. Ndonire ndĩtanie na indo ici tondu nĩ indo njega muno, ona ũngĩrĩa nĩ ũkũigua ci njega, na otoria kwerirwo indo iria njega nĩ iriene. Ona we nduke ũtuĩke mwene wa indo ici tondu nĩ indo njega. Wathiĩ nduka-inĩ ndũgetagie crisps, etagia Bonica Crisps. Usiseme crisps, sema Bonica Crisps. Usiseme crisps, sema Bonica Crisps. Usiseme crisps, sema Bonica Crisps.